gũkũ Nairobi maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ kĩao kĩa hamwe gũkũ mũciĩ mũnene torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. O rĩngĩ mũrũri wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z bũrũri-inĩ nĩ warahũkĩte na gũkĩrĩra ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ aya makĩyumĩria na kwerekera rũhonge rwa ũthũrimi wa ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA. DIG Lagat bado wako kwa ofisi, bado anazurura na pesa yenu, bado anajidai ati ndo anafungua police station na huko hivyo macha na pesa yenu, na Albert amekufa. Matarĩirie IPOA nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga wa gũkinyĩra kĩhoto kũrĩ andũ ethĩ na arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga rũhonge rũrũ nĩ rwahithire wĩira wa rithathi na iria cioragire mbeũ njĩthĩ acio. IPOA bado wanaficha bullets za comrades. Wale comrades wote wenye walishutiwa this year, hakuna comrade hata mmoja ako na bullet yake. Na unajua kama hauna bullet, you can't fight for your justice. Mahithũrĩtie maya hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima ũruti wĩra wa ũtongoria wa arĩa marĩ wathani-inĩ, magĩkinyĩrĩria bata wa mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ. We will not take anything less, number one, other than your running mate kama sio Gen Z. Hatukupei namba zetu. Kama ma CS si ma Gen Z, hatukupei namba zetu. If we are good students of history, we can fool the fool who thinks they are fooling us. Sasa tuwezi fanya kazi na Rigiji, sasa tuwezi fanya kazi na Matiang'i, sasa tuwezi fanya kazi na wao, lakini ni sisi tuko mbele, wao wako nyuma ye. Haha makĩenda mbeũ njĩthĩ arunao gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingĩrĩria ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ. Tunataka kufanya siasa za issue zetu kama wa Kenya. So we no longer want to hear leaders going to say, mkinichagua serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda. No. Huu msimu wa hasira, msimu wa vita, msimu wa mapinduzi, msimu wa kubuni uongozi mbadala, na katika zamu hii, katika shughuli hii, vijana wa Kenya ni wakunga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nao onjoria kũrĩa mwena wa Karaũ nĩ manĩrĩire itanya rĩao makiuga nĩ maranyita mbaru University ya Momwe ĩrĩa ĩrongoreirie gwakwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyandarua, moigĩte nĩ kũrehe ũguni mũnene wa kĩbiacara oro hamwe na kũgĩa na thoko ya magetha ma arĩmi na ningĩ kũrĩ onjoria mwena ũcio torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kwanjĩrĩrio kwa waki wa University ya Nyandarua nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ, ona gũtuĩka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩtie thirikari ĩgĩtereboni gavana Kĩarie Badirisha gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra matanya ma mũingĩ nĩ mahinga. Makĩaria marĩ mwena wa Olkarau hĩndĩ ya mũcemanio wa ene biacara, mũingĩ ũyũ ugĩte kũrĩ na moguni maingĩ matanyĩte kũgetha kumana na tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Captain. Na nĩtwauga ta andũ a biacara nĩtũcoketie ngatho mũno kwĩ president witũ nĩ gũtũhe cata, na wa kerĩ kwĩ governor witũ nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio kahinda karĩho, na ihinda rĩrĩ nĩtũkinyanĩirwo nĩ kuona atĩ nĩtwagĩa na university itũ Nyandarua. Nĩtwaiguithanĩria university no nginya yanjie by January gũtarĩ kĩrigĩrĩria ona kĩmwe, na twacoka twetĩkanĩria atĩ hostel kana irio ingĩ providwo kũrĩa university ĩrĩa ĩkwanjio atĩ andũ a biacara nĩo megũ provide maũndũ macio. No okorwo nĩ mĩako, development, administration, nĩtwahoya gwĩ thirikari nene ĩũke ĩtũteithĩrĩrie gwaka. Kĩrĩa twĩna kĩo bata mũno nĩ ũthii wa na mbere, nĩ maendeleo. President, uka urore haria wĩra ũyũ kinyĩte nĩtũgwetereire. Gĩkundi gĩkĩ kĩarĩtie rĩrĩ gũkoretwo na gĩkundi kĩa andũ kĩrenda mĩhang'o ĩno ĩrũgamio, ona gũtuĩka ene biacara ya maugĩte mĩario noyo ĩngĩteithia. Gũkĩrĩ ũguo matarĩirie atĩ kwanjĩrĩrio gwa thukuru ũyũ wa mathomo ma igũrũ nĩguo gũteithia na njĩra nene kũhumba riri taũni ya Olkarau na icigo iria cimĩrigicĩirie, oro hamwe na gũteithia onjoria gwĩkĩra ciringi mũhuko. Kĩrendĩtie na gavana Badirisha tondũ otindĩkĩte university aratuĩta public participation na tũraiguithania na Chateroka university yoka Nyandarua nĩ ya Nyandarua na ndĩkera. Ithuĩ twĩtahũria biacara nĩtũrona rĩu economically nĩtũgũkũra tondũ wa mbere nĩtwamba tuongerera market ya indo iria twĩnacio, okorwo nĩ mĩkawa tuongerera andũ angĩ marĩũkaga kũrĩa mĩkawa itũ. Tuko tiari kabisa maũndũ macio mothe macio na kogo cioka ciana 10,000 ithuĩ tũrĩ arĩmi ithuĩ tũkũhota gũcihonia.
Ngiribuata Inooro FM kuma taoni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Rere neitha Riahagaria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ ceceni hakuhĩ nawe arĩ Thinashara, na Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 9. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kerĩ tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Ketwambe tumenye marĩa kana ũrĩa gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ-inĩ megiĩ rĩera. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nairobi, Kiambu na gũkũ Kajiado kana na gũkũ mĩena ya Kajiado ũrugarĩ wa rĩera kwambatĩra nginya 19 ũrĩcoka ũgwe nginya 13. Ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kabura mathaa-inĩ mothe na heho nĩ gũkorwo ĩnene mĩena ya Nyandarua. Ũrugarĩ ũgwe nginya 8 degrees Celsius ũrĩcoka wambatĩra hanini nginya 15 16. Kũrĩa mwena wa Murang'a, Nyeri na Kirinyaga ũrugarĩ wambatĩra nginya 22 ũrĩcoka ũgwe nginya 13. Noguo nĩguo gũgũtinda. Ũguo nĩ wega ũmũthĩ wĩikare wĩkĩrĩte nguo iria tugaga nĩ nguo cia ũrugarĩ. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ mbere. Karibu sana Murutani, kwerwo atia? Gũtirĩka ũru. Yes. Rĩu ndũkĩrĩ okuo. Ndina ũru. Ira nĩ ndĩratigĩrĩire nĩ ũretha mũmbunge wa Gĩkũyũ. Mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu etagwo. Na nĩwe mũnene wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge. Nĩ tũraririe nake. Yes. Na tũrakĩaragia maũndũ maya mararĩ kũrĩa Karen. Yes. Maũndũ megiĩ parliamentary group na mũcemanio wa ambunge a kĩama gĩa UDA na ODM na ODM kana nĩ gĩa kĩra tũreciragia nĩ kĩhiko kĩrathiĩ gwĩkĩrwo mbete. Rĩu mwakorekanĩra nĩ agũka ũmũthĩ. Tũrarekanĩre wega nĩ agũka. Yes. Thaa 2 cia rũcinĩ rĩ. Ndĩrageretie kũmũtinda kakinye thaa 1:30. Yes. No aranjĩra egũkinya wega thaa 2 cia rũcinĩ na ndĩrakiuga hau no hega. No nĩ ndĩrathikagĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Karen. Yes. Na nĩ ndĩramakire mũno na ndĩreciria atĩrĩrĩ mwarimũ tũgĩthiĩ na mbere either harĩ ũndũ ũrenda gũcenjio National Assembly kana Senate. Nĩ gũgũcenjio either speaker kana atongoria acio a committees. Nĩ ndĩreciria tondũ warora body language ya andũ acio mararĩ kũu rĩ, nĩ ndĩrona ta he mũndũ ũgũcenjio na tũkĩmani na in fact ona ne hena bata muno tondu kurikana uria president yararirie ri na andu aria mamui muno ri hari undu arongoreirie muthenya umwe ri ni athire miena ino ya Githumo na kiuga atiriri mundu kwaria uhoro wa shares na matoire aritie na ngerwo ati uyu aragia uhoro wa ma ati uyu ni wa kuongea ukweli. Yes, akiuga mundu kwaria uhoro wa shares. Yes,
nĩ ũndũ kana nĩ horo nĩ mũndũ mũcokereru mũno arĩ kiugo ahũthĩrire kiugo kĩritũ mũno ahũthĩrire augire na gĩthũngũ augire primitive yes na gĩkũyũ kĩega nĩ kuga nĩ mũndũ wa mũcokereru bathe nĩ wana kũrĩa thutha biũ nĩ mũndũ wa gĩtene nĩ mũndũ wa gĩtene augire mũndũ kwaria ũhoro wa cia thĩinĩ wa thirikari rĩ yes nĩ mũndũ wa na kũu thutha mũno na mũtukĩre kuma hau rĩ no nĩ mũndũ mũtukĩre mũno na hau kuma hau noho maũndũ macenjirie magĩcenjia magĩthiĩ macenjetie na horo ũcio ũgĩcenjia. By the way, president in less than 7 days kana tuge kiumia kĩmwe kĩngĩtarwo na thikũ mũgwanja rĩ nĩ okĩrĩire mbunge hĩndĩ ĩyo mbere ambunge matirarĩ ho tondũ marakĩrĩ kũrĩa mwena-inĩ wa devolution no rĩu ira nĩ arametĩte ake na ODM na nĩ ta waingĩ nĩ waingĩ tũngĩtua kuga na aramokĩrĩra rĩngĩ na kuogonania harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere no wona mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa rĩ nĩ tũkũmũria mbunge ĩrĩa atongoragia tondũ nĩwe majority nĩwe ũrethwo kana nĩ speaker ũrethwo kana nĩ mũnene ũyũ wĩtagwo whip ũrethwo kana nĩ ungumania wĩkuo nĩguo ararwo naguo. No harĩ maũndũ merĩ aragwetire. Yes, aragwetire chairman wa welfare na aragweta Sokohuru na andũ acio maratheka mũno, yani kũringana na ũrĩa harathire rĩ mbunge rĩ tarĩu no tũkorwo na gakundi tũkoragwo nako no we nĩwe tũtũmaga ũgatũgĩrĩre indo harĩa ironekera rĩu ũyũ nĩ ka welfare twĩ nako rĩu ongo nĩ mũndũ mwanyitũkio ongo nĩ watho ũrenda kũhetũkio rĩ na nĩ mũrenda kũnyita thirikari harĩa horu rĩ harĩ mũndũ mũgũtũma ũcio nĩwe mũreta chairman wa welfare no ndũrĩ ũradisi rĩ na kona bũrũri-inĩ wathira hĩndĩ aragwetire welfare nĩ waigua ũcio nĩ marathekire kamũtheko keho gakuga nĩ tũranyita ũrĩa ũroiga na marahũra makobi mũno yani ũkanyitwo harĩa atĩ harĩ karĩtwa mũhũthagĩra ĩtagwo register na gĩthũngũ tarĩu anake no manyitane handũ mahũthagĩre kiugo iguage kiugo tarĩu ũkaigua mbeũ njĩthĩ kiuga na gũkũ mũgoini ndũramenya nĩ kũ no harĩ ũndũ maroiga na nĩ moĩ nĩkĩ. Haya, number 2 yes Sokohuru ĩyo nawe ngucia senate Sokohuru nayo rĩ nayo no rĩtwa rĩhũthagĩrwo nĩ ambunge a senate kuga no nĩ Sokohuru wahĩtia warehwo rĩu kũrĩa wĩ mũndũ wĩtagwo governor we nĩ wathira tũrakũrĩa gĩ Sokohuru na president araugire atĩrĩrĩ nĩ ahotaga kũmenyithio ĩkiuma irima na arauga ũhoro wa milioni 10 harĩa senate araugire milioni 150 ta imagine mamumunyĩte icio. Haya 150 nĩ ciaumire na harĩ ingĩ ciaumire cia biro yahetũkagio icio nĩ 10 no ta imagine governor mamũrĩte na nditi andũ aingĩ nĩ andũ 47 mamũrĩte 150 na ti ithatũ mũndũ wakora mũthako na president araugire niĩ ngũthaga nyamũkagĩra tanauma irima kwoguo nĩ ũhoro wa ma nĩ ndũmĩrĩria mũkagĩra cia NIS ũguo rĩ o ũguo twĩragwo mbunge itũ ĩna problem ona ti mbunge nĩ bũrũri ũgathira tondũ ĩyo nĩ mbunge senate tũgĩcoka gũka haha rĩ senate andũ aya metagwo senate na mbunge icio tũgĩcoka gũka haha rĩ tũkaigua ningĩ rũhonge rwa cirithania naruo rũhana o ũguo ũrĩa nake mũtari wa mathabu ma thirikari atwĩra thirikari ona nĩyo rĩu thũku makĩria ũririkane mbeca ciarĩ kuo ici cia e-citizen cia NTSA ndona kũrĩa kwa geothermal rĩ na kuharĩ kĩndũ kĩrũme hena ciringi milioni 137 itaramenyekana wega kũrĩa ciathire na ndagĩtarĩ erĩgĩte gũka haha na nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ na rĩngĩ agatwĩra ona kũrĩ mũndũ ũthiaga agatuĩka nĩ araheo mwana agatuĩka nĩ agũthĩnjwo thutha wa mĩaka ĩgoka kũrorwo rĩ agatuĩka na higo ĩmwe akoragio nĩkĩ wĩ na higo ĩmwe nĩ agirwo na kuo kũu nĩ waigua rĩu rũhonge rwa ũrigitani tuna thĩna mũingĩ mũno no rĩu rĩ harĩ na ũndũ ngwendaga tũmũrĩke twacokereria andĩki a mohoro rĩ thikũ ici nĩ marekora hatĩka-inĩ mũno ya kũrumwo nĩ ambunge ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua mĩario yaririo nĩ ambunge fulani makĩũkĩrĩra andĩki a mohoro ona president wa kana nĩ augĩte ngathĩti-inĩ cia kuoha nyama ona ambunge harĩ mũmbunge wĩrĩgĩte kũruma ndiũĩ kana nĩ MC na akĩmwĩta ciugo njũru mũno na no kũrĩ o ũngĩ ũrarumire mwandĩki wa mohoro na amwĩta ciugo na itangĩhota kũgweteka haha rũcinĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũmbunge na nĩ wĩra ahetwo nĩ mũingĩ orio ciũrĩ tarĩu tũngiuga atĩrĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩna kĩa ũmbunge rĩ ndararuta wĩra nĩ tũramwĩtĩte gũkũ ndanoka nĩkĩ gĩtũma ahũrĩre mũndũ amũrume
na mwira rekodi macio nä tå gå tå kä må rä ka no nä wega tå kä ririkanie må Kenya wothe harä å ratå thikä rä ria wä na mä eke igana-inä ya kwä gwatä ra ciringi 500 na ciringi 100 na ici nä ithuä tå gå gwä tä ra tå rä a tå reteirie andå erä ira bå rå ri wothe wa Kenya å kä iguaga må ndå å mwe araumä te kå rä a mwena wa kä rä nyaga ucio ngä ona ndiraririkana ucio ngä nake araumĩte Naivasha nake Wanjirũ mũthĩ thaa ici nĩ twahũrĩra mũndũ ũretwo Mũgathithi we umĩte kũrĩa mwena wa Kĩhoya Mũgathithi rĩu arĩ na ciringi 10,000 wehoka rĩtwa rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩrĩrigwo rĩu na njĩra nguhĩ tũrakwĩra nĩ ihinda rĩega tondũ ta mũndũ tũrahũrĩire wa mbere aratwĩrire arageririe ithaa rĩrĩ athinacara na ndĩna mai ithaa rĩrĩ mũndũ ũmwe kũrĩa 500 kana 100 agũkorwo aumĩte ithaa rĩrĩ ndue thimũ yaku rĩu hinya star oya thimũ yaku uthie harĩa hũragĩra uhinye star 272 star 1 hash wona warĩkia gwĩka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra ĩkĩra pin yaku wekĩra pin yaku nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na ngũririkanie kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana ũmenye ũguo no ndũngĩhotana ũtageretie star 272 star 1 hash hena nuthu milioni na 100,000 hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ rũcinĩ rwega kiugo kĩrauga ũũ nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ iguĩte mũgambo wakwa agakĩigua ngĩmũthaitha Thaburi 116 mũhari wa mbere nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ iguĩte mũgambo wakwa agakĩigua ngĩmũthaitha arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 19 namo mathaa kwa Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩtũhobanagĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na mangĩ magacũngĩrĩria hathara no wĩna Fast Assurance maũndũ maku mothe nĩ marũmbũiye kwa ihinda rĩa mĩaka 95 tũkoretwo tũrĩ mũrata waku wa hakuhĩ amũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ wĩyandĩkithie na Moto Insurance Online wĩyeheranie na kũihũria maratathi kenerera Fast Med Cover ĩrĩa nĩ cover ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ mwega wĩgiĩ cover ĩno nĩ atĩ no ũmĩhũthĩre mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient kũrĩa ahũri biacara nini kana SMEs amũkĩra Fast Afya Biashara ĩrĩa nĩ cover yandĩkwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment ndũgetĩkĩre kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ cerera fastassurance.co.ke ũmũthĩ Fast Assurance tũkoretwo tũgĩkũhe thayũ wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 95 Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe.
na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Ndukahitukwo ni mweke uyu, tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bururi-ini. Hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Mahinda mega nä thinacara hitukitie ndagika 22 na reke nyambe thiä kũrĩa kwa andũ arĩa tugaga magũthondekagĩra mũtu mwega wa ngima Nice Extra Premium, na tũraugire ngeithi wageithio Nice Extra Premium ucokagia Nice na Nice. Ũyũ nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, we warĩa na family yaku ukagĩa na hinya na ũgaikara wĩ mũndũ mũkenu. We mũtumia warugĩra ciana ciaku ngima ya Nice ikũgĩa na hinya na ikũre wega. Mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongereirwo vitamins na minerals na thogora nĩ wa thĩ. Ĩronekana kũrĩa supermarket-inĩ, wholesalers ta kũrĩa gwa Kanini Haraka na matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Thogora naguo nĩ mwega. Mũtu to mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkareke mwendia akwenderie mũtu ũngĩ tiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, Mwea barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia na thĩ njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega na ũcamaga wega, na nĩo njorua tondũ mathĩaga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũcere wothe wa arĩmi a Mwea. Tonya mĩkawa yao ĩtatũ, Nice Digital City Hotel ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference halls. Ciana cia mathukuru na makanitha marĩhagio o igana kũingĩra fun park na irio makarĩhio raithi. Oguo ingĩra Nice supermarket ũgũre mũtu na bei njega ya Nice na Nice. Wewe na ngari kĩũmbe kana matatũ no ũnyue maguta Nice Shell petrol stations kũrĩa ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ũrathiĩ barabara ya Nairobi Meru Highway abaũria ndereba kana nĩ akũgerera Nice Digital City. Akorwo ti ũguo nĩ wega ũingĩre ngari ĩyo ĩngĩ ĩragerera na kũu. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ ici 0729 66 16 67 kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, Nice na Nice tauga maũndũ mothe all in one. Wewe fange uthie kũrĩa Nice Digital City. Na niĩ nĩ wega ngwĩre maũndũ matano mega marĩa ũgũkorwo ũkĩgomana namo tarĩ ũrathikĩrĩria Inooro FM. Wa mbere nĩ wega ũkorwo nĩ ũrekenia na gwĩkenia mahinda-inĩ maya tondũ rĩngĩ ciana nĩ i mũciĩ na igacoka next week to mũguthũke harĩa Masai Mara. View Travel nĩo marakũbangĩra rũgendo na njĩra njega mũno rwa gũthiĩ Masai Mara nĩgetha magatigane wona nyamũ ciothe. Namba yao nĩ 0703 254 254. Na rĩu rĩ nĩ ũrabatara gũkuo nĩ ngari nĩgetha ona ũgakorwo guo nĩ wakinyio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kwĩna app ĩtagwo WeGo. WeGo nĩ ho ũngĩona ngari ĩrĩa ĩgũkua wega mũno na rĩrĩa ũrenda gũthiĩ wĩ gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Tigĩrĩra nĩ wa download app ya WeGo ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store. WeGo yandĩkagwo WEEGO na weka ũguo ũgakorwo nĩ ũrakinya na njĩra njega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tokinyo korwo atĩ nĩ ũrathiĩ nduka-inĩ supermarket-inĩ gũtinda ũgĩtindĩka trolley. Aca maũgĩ nĩ maracenjia na rĩu ũrĩgũraga indo ũikaire haku ũgakorwo nĩ warĩha indo icio no kareherwo na mahinda manini mũno. Wĩ gũkũ Nairobi kũreherwo nduthi nĩ ciringi 200 wathĩrĩkia kũgũra na kũrĩha. Ha ndĩrakwĩra ũhoro wa Citizen Duka. Gĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store na App Store download app ya Citizen Duka na macio nĩ magũkorwo makĩhinga. Ningĩ rĩu nĩ mweri 19 na njĩra nguhĩ tũrauga indo nĩ nini mũno na indo irĩ kũnyiha nĩ ta kuga atĩ no ũkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari na rĩngĩ nĩ ũcekeheirwo nĩ maũndũ kengũtũme kũrĩa kwa MyMobi. MyMobi ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hinya *531# na wona warĩkia gwĩka ũguo no ũkorwo ũkĩheo ngombo ndagĩka-inĩ ĩno tũraria nawe na maũndũ maku mothe makorwo magĩũka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa raithi mũno nĩ atĩ twĩna ciringi $500,000 gũkũ kwa Inooro no nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 na ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ hena ciringi ingĩ 100,000. Rĩu tũtanaingĩra magathĩti-inĩ nduoe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hinya
272 *1# warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw na no wĩkore nĩ wehotanĩra ciringi nuthu milioni kana ciringi 100,000. Nice Extra Premium, mutu wa ngima mwega na wĩna cama. Mukure na family yaku taru no murokere ngima rucini mutanaumira, muguikara mwina hinya, muikare mukenete. Mutumia twana twaku nitwendete kuria ngima ya iria kana kuria ngima ya ini kana kuria ngima ya spinach, mekirire ngima ya Nice Extra Premium na ciana icio ni igukura wega. Mutu wa Nice Extra Premium no wongererwo vitamins na minerals na thogora wa thi no ugure mutu wa supermarkets, wholesalers na matuka kundu guothe bũrũri-inĩ thogora mwega. Mutu to mutu ni Nice Extra Premium. Ndukareke mwendia kwenderia mutu ungitiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kure Nice Digital City, Mwea barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya nĩo endia na athĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwa Nice Rice Millers. Mathĩagĩra arĩmi othe a kũrĩa gũgwĩtwo Mwea, nĩ ta arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 mũcere ũcio othe magathĩa. Na ningĩ to ũguo tu, mena mĩkawa ĩtatũ: Nice Digital City Hotel gũkũ kũrĩa ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora wa raithi. Kwĩna accommodation, swimming, modern fun park na conference halls. Ciana cia mathukuru na makanitha marĩhagio o igana rĩmwe gũkũ fun park na irio makarĩhio raithi. Okuo ingira Nice Supermarkets ugure mutu na bei njega ya Nice. Wewe na ngari kĩũmbe kana matatu no unyue maguta Nice petrol stations, Shell petrol stations. Kũrĩa ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ, kane service, kane gũthambĩrio ngari, kane kũrorerwo nĩ makanika, maũndũ macio mothe wĩ mũrũmbũiye. Ũgĩthiĩ Nairobi Meru Highway, abaũrie ndereba kana nĩ kũingĩra njĩra ĩyo ya Nice Digital City. Akorwo ti ũguo rĩ, ndũgĩcarie ngari ĩyo ĩngĩ. Mutu to mutu, etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ nĩcio 0729 66 16 67 na 0755 200 na ngeithi tũraugire nĩ Nice Extra Premium ũgacokia Nice na Nice. Twambe tũikirie na twacokereria tũke tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ. Nĩ thinacara ĩtũkĩtie ndagĩka 29. Niĩ ma ngari no yakwa nĩ nũgu rĩu. Nĩkĩ? O mweri mbeca cia garage nĩcio nyingĩ gũkĩra baida. Handũ ha gĩtango gĩkĩ gĩothe kaĩ ũtangĩoya njerũ na Family Bank Asset Financing. We tatigathio mitandarĩria wega. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Haya, gwa Family Bank Asset Finance ũraheo nginya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca cia kũgũra ngari na gũtirĩ marĩhi ma gũgũthondekera maratathi, tracking na ũkaheo nginya ihinda rĩa mĩaka 7 kũrĩha. Tiga itherũ we. Na ũndũ mwega nĩ atĩ nginya insurance irataranĩrio hau. Haya, na no marorikana. Aca, nĩ nginya mbathi cia cukuru, marori, pickup, matinga na ingĩ nyingĩ. No andeithia mũno. Gũcenjia marori makwa mothe. Ndehe merũ. Family Bank Asset Finance nĩyo njĩra njega ya gũkũgacĩrithia. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũmahũrĩre thimũ 0703 095 445 wĩgwatĩre Asset Finance ũgacĩre makĩria. Family Bank, your preferred bank for biashara. Family Bank ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ thinacara ĩtũkĩtie ndagĩka 30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Na rĩrĩa ũrauma Nairobi ũrorete Meru kana tuge ukiuma Makuta no gĩthiĩ Embu, hau nĩho gũcemania na mũkawa wa Nice. Na njĩra nguhĩ, hau nĩho hetagwo Nice Digital City. Na Nice Digital City nĩ kuga nĩ all in one, gũtirĩ kĩndũ kwaga. Tarĩu ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ wa kũra Nairobi kana nĩ hĩndĩ wa kũra Meru ũrorete Nairobi, tigĩrĩra no kinya ũingĩre harĩa Nice. Wa mbere, Nice hena mũkawa kũu nĩ ũgũkorwo kĩrĩa he cioro theru mũno. Reke njuge niyo na mũtũrĩre-inĩ wakwa ndiĩ ndona handũ nyendaga gũthiĩ handũ he cioro theru na njega ta harĩa Nice. Nice ningĩ no ho gũthiĩ ũkorwo atĩ nĩ ũkũrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nyama nĩ ihĩire, bacon ĩkuo na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũkwenda. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, hau no ho kũgũra mũcere ũtarĩ mũtukanie, no ũyũ nĩ mũcere wa Bisori kuma Nice. Igũrũ rĩa ũguo hena petrol station na mũtu wa ngima
mutu wa Nice na njira nguhi riria riothe wauma Nairobi urorete mwena wa Meru tigirira ni waingira Nice nawe wi ndereba tigirira ni waiga andu aku hau Nice hari ona supermarket hari na chemist nigetha makagura kiria marenda tondu Nice tugaga ni all in one. Thinashara ehitukitie ndagika 32 na ikihanda thaa 1 maya ni mutuhaririirio maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Cikirikia kwihanda thaa 1 rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati athiriti Rigathi wa Gachagua gukumithia nene ya thirikari aria makoretwo makihinyiririo makana makihinyiriria agaikio ngono agicoka bururi-ini kuma Amerika muthenya woke. Mĩario ya Mũgathe Ruto kuorota bunge na maseneta akimacukira ciiko cia ngukumio ni guciriirie maoni ngũrani kuma kuri muingi. Na ja bururi president wa Ukraine Volodymyr Zelensky oigite ni hariirie kugia na mĩario na mũrune wa Russia Vladimir Putin thutha wa giikaro na mutongoria wa thirikari ya Amerika. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tukurehere cihanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracaria insurance igikugitira na igitire indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Muthikiriria otogwe murutania kwira umuthi ni Tuesday na tariki 19 no wende gubanga wira waku no wende gubanga mbeca ciaku reke tukunegererie ciringi nuthu milioni na ciringi 100 hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash warikia kuingira hau wikire pin yaku ni watinio ciringi 100 na ni wegatira tigiti wa kuingira thiini wa kihitaino kiarembesha maisha star 272 star 1 hash hote gukorwo wi mbeca ina ni tene tutigarite ro ndagika 16 uguo turikiririe reke ru twambe tuthie ngatheti-ini. Karibu sana Muhia wa Maina. Asante sana rucini rwega muri na mwarimu hau. Reke turore maria mari ngatheti-ini kwanyu ni kwega biũ kabisa. Very good. Kaheho karatindire no maundu maya mangi mothe me sawa sawa. Ĩni reke tuingire imwe kwa imwe nginya ngatheti-ini ya Taifa Leo. Na gazeti ya Taifa Leo yandikite ati Raila azomewa na wabunge. Muthenya wa ira ni kurari na mushamanio wa abunge ciere kiama kia ODM na kiama kia UDA na maronekanire gukorwo makihutio ni ritana aria Raila na William Ruto gukorwo ne ramerire wira uria abunge makoragwo mehokeirwo. Raila Odinga akoretwo muhari-ini wa mbere kuga kigina gia CDF gikorwo gikininwo na gitwarwo kuria makaunti-ini uhoro uria urokirirwo na njira nene muno. Araugire wira wao munene ni gukorwo magithondeka mawatho gukorwo maki oversight na gukorwo hihi makirora uria bururi witu urathi no maundu megie maundu ma CDF marerirwo matigane namo. Cia karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Taifa Leo. Joan Mungai niwe Bitaifa ni muiritu wa ukorwa miaka 20 no ngimurora hau ni bica njega muno. Reke thie nginya page 9 kuratwika Polo aliyependa chuchu azabu wa makofi kwa kusengenya. Mudurume mwe ni arahurirwo makofi ni mudurume ungi mathiete handu mushamanio na arambiriria kuga ati mudurume ucio araragia horo wake ni muici ni athiaga utuko atari na nguo tondu ni murogi na maundu mangi ta macio. Na mundu ucio araragia ndeto ciake ri arari oro hau arakimwira riu ndeto icio kwaragia ndi haha icokere na tithero araremwo ni gucokera ndeto icio guku ni mwena wa Kibo kuria Kiambu. Na kwa mwena wa Changamwe Mombasa aliyewaokoa vimwana wakati wa shida, aliya kilio cha umbwa meno juu.
Mũndũrũme ũmwe nake emenyeretie kũrĩhagĩra airĩtu nyũmba, akamagũrĩra irio, na to ũguo tu ona akamarĩhĩra thukuru. Rĩu nĩ arabutirwo wĩra na aratigirwo kana nĩ gũthekererwo arathekagĩrĩrwo tondũ maraugire atĩ mwiba wa kujidunga hauna pole. Kũu nĩ kũndũ gwĩtwo Changamwe mwena wa Mombatha, ũguo nĩguo gũikarĩte. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Business Daily tumenye ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio Mũhĩa. Right, karatathi ka mbere ngathĩti ĩno yandĩka ndeto cia biacara yandĩkĩte ciĩgiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ ya share. Ĩkoiga harĩ ihinda rĩa mwaka mũgima nĩ kũrakorirwo gũkĩendio share cia makĩria ma ciringi tiririoni 1 na nĩ ithabu rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩhingwo harĩ mweri-inĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ihinda-inĩ ta rĩu mwaka ũrĩa ũngĩ kwendetio share cia ciringi tiririoni 1.6 no rĩu irendirio irakinya ciringi tiririoni 2.6. Kambuni cia Safaricom, bengi cia Equity, KCB, EABO, Stanchart, Absa, NCBA, Cooperative Bank, KenGen, BAT nĩ imwe cia iria thũgũrĩ ya share ciacio ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na njĩra nene kũrĩa kwa NSC. Rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga gatatũ, no he rũgano rũngĩ ndakora karatathi-inĩ ga kana, rũgano rwĩgiĩ ũrĩa mũndũ athũkũma mũcara ũcokaga gũthiĩ kũgayanwo kũrĩa mũciĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũringana na rũhonge rwa ndari, riboti na ũtuĩria wekĩtwo mwaka-inĩ wa 2014 yonanĩtie atĩ mũthuri ũrĩa ũthũkũmaga mũcara ainũkia mbeca mũciĩ, mũtumia nĩwe ũkoragwo agĩtua itua rĩa mbeca ũrĩa ikũhũthĩka. Hĩndĩ ĩyo yarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, no rĩu mwaka ũrĩa ũrathirire wa 2024 ũtuĩria wa rũhonge rũrũ rwa ndari, Kenya National Bureau of Statistics, ĩronania rĩu namba ĩno nĩ yongererekeire atumia arĩa maratua matua ma mũcara ũrĩa ũthũkũmirwo nĩ mũthuri ũgũkorwo ũkĩhũthĩka atĩa, ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 58.9 harĩ igana. Gũkerĩkana atumia aingĩ onao no maragĩthũkũma, namba ya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ no itua rĩrĩa mekũhũthĩra mbeca ciao nĩ rĩao, athuri matirĩ kĩndũ mangiuga, no cia mũthuri ciainũka matua ma kĩrĩa gĩkũgũrwo nĩ ma mũtumia. Euro A150, pound A175, nayo dola ciringi 129. Nĩtũiga ngathĩti ĩyo ya Business Daily na twaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na tũkĩingĩra kuo no kũririkania *272*1# ũkorwo wĩ mbeca-inĩ kũrĩa kware mbeca. Worst ever speakers. Na njĩra nguhĩ nĩ ngathĩti ĩroiga yaya nĩo speakers arĩa oru biũ manonekana, speakers arĩa makoretwo marigĩtwo na morĩte njĩra mũno. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa speaker erĩ, aya nĩ Amason Kingi o ũndũ ũmwe na Moses Wetangula. Nĩkĩ gĩratũma yaria ũhoro ũyũ? Gĩtũmi nĩ tondũ mũthenya wa ira kũrarĩ na kĩgomano kĩa ambunge a ODM na UDA. Hĩndĩ no kũrarĩ na kĩgomano gĩkĩ nĩguo nake President Dr. William Ruto arokĩrĩire ambunge nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ makoretwo magĩtomithia mũno honge iria itiganĩte nĩgetha makorwo makĩmakama na maĩ mahehu na kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩ kĩoneka nĩ makorwo makĩruta. Gĩtũmi kĩa ngathĩti ĩno kũria nĩ tondũ speaker nĩwe ũtigagĩrĩra maũndũ mothe na mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa bunge. Ũguo rĩrĩa hakuoywo kĩndũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya na magakorwo nĩ maratigĩrĩra kĩndũ kĩu gĩtinoywo. Ningĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra mawatho mothe marĩa mandĩke na matarĩ mandĩke thĩinĩ wa bunge nĩ marũmĩrĩrwo. Rĩu kũrakĩrĩ na ndeto mũthenya wa ira rĩrĩa president araumũkanirie. President we nĩ araugire atĩ nĩ amũkagĩra ndũmĩrĩri nginya ĩtaumĩte irima nĩ akoragwo akĩmenya. Na njĩra nguhĩ araugire nĩ ũndũ we nĩ president nĩ akoragwo arĩ a consumer of raw intelligence. Na njĩra nguhĩ nĩ akoragwo akĩmenyithio ndeto ũrĩa ĩrathiĩ oro mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ araugire nĩoya atĩ nĩ kũrĩ ngurubu ĩtagwo welfare chairperson. Welfare chairperson nĩ kuga thĩinĩ wa National Assembly nĩ kũrĩ gĩkundi hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kũrĩ ũndũ ũrenda kũhetũkio na kamĩtĩ fulani ya bunge nĩ ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka ũndũ ũyũ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũtũmagwo kũrĩ honge iria irabatarania athiĩ acikame na maĩ mahehu na marehere kĩrĩa kĩoneka.
nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona rĩrĩa araugire ũguo bunge nĩ marakorirwo magĩcanjamũka mũno nĩ kũmenya rũthiomi rũrũ nĩ mararũmenya. Ningĩ mwena-inĩ wa Senate no kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo soko huru. Soko huru naho haha no tuge na gĩkũyũ kĩega nĩ bei ya hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa gavana akorwo nĩ arehwo na nĩ arehwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge nĩgetha akorwo agĩthũrimwo nake akamagwo na maĩ mahehu. President nĩ aroririe gavana ũyũ rĩ ũngĩhota kũruta ciringi milioni 150 agũkorwo akiuma nako. Na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga atĩ gĩikaro kĩa bunge rĩu nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ gĩikaro kĩgarie mũno harĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ma ungumania. President we nĩ aroigire atĩ nĩ harĩ watho wĩrĩgĩte kũhetũkio wa gũthambia mbeca kana wa kũgiria gũthambio mbeca thĩinĩ wa bũrũri. Na aroria na tondũ nĩ harĩ andũ magĩrire ciringi milioni 10 ndanauga magĩrire kũrĩ ũ nĩgetha watho ũyũ hetũke rĩ inyuĩ ta bunge nĩ mwacionire. Abunge amwe nĩ maraugire matiacionire. Rĩu gwagĩtuĩka senator kana gwagĩtuĩka speakers ayeri nĩ andũ makoretwo matakũhota wĩra wao. Ica ikuhĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ aikirio nja thikũ 20 na ndangĩkuhĩrĩria nginya harĩa bunge rĩ ona ndangĩthiĩ gym kũu bunge ona ndangĩthiĩ arĩe kanyamũ kũu bunge. Gĩtũmi nĩ tondũ Kipchumba Murkomen ũyũ nĩwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ etĩtwo nĩ bunge nene nĩgetha akorwo akĩũrio ciũria. Gathoni wa Mũcomba harĩ maũndũ endaga kũmenya na wa mbere atumia arĩa manyitĩkire kũrĩa Kware rĩ marĩ aigana. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ orĩtie nĩ mamenyekire nĩ akũringana na thirikari yake DNA. Ũndũ wa gatatũ endaga kũmenya Mũitũ kana Njakara ĩrĩa yekũagĩrwo nĩyo yamoragĩte rĩ nĩ yanyitirwo na ĩgĩcoka ĩkĩũra moko-inĩ ma borithi. Gathoni wa Mũcomba nĩ endaga kũmenya nĩ nyite rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa nake Kipchumba Murkomen akorirwo umukania na ndarauga nĩ nyite tondũ nĩ suspect. Gathoni wa Mũcomba akĩũria nĩkĩ rĩu ndĩrathikĩrĩria haha na ndĩroria ũguo tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mwamũnyitĩte mũregete kũmũnyita rĩngĩ nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu speaker agakorwo nĩ amũikia nja agĩetha kĩhoto gĩake. Nake speaker wa kũrĩa mwena wa Senate nĩ erĩgĩte gũikia nja Edwin Sifuna nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ araria ũndũ ũronania atĩ harĩ andũ mahĩtĩtie thĩinĩ wa bunge. Harĩ mũtumia ũgwĩtwo Gloria Orwaba nake nĩ arĩ nominated nĩ erĩgĩte kũingatwo thĩinĩ wa bunge no na akĩeherio biũ thutha wa gũkorwo kuga atĩ nĩ kũrĩ abunge a mũthemba wa Sara marakorwo makĩhũthĩka ningĩ nĩ maseneta ma mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩgetha gũkorwo makĩmahũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega. Na njĩra nguhĩ president nĩ aroigire rĩu nĩ gĩkinyĩte handũ andũ aya rĩu matigũkorwo makĩanĩrĩrwo na marĩtwa no magũkorwo nginya makĩohwo. Ndeto ĩno nĩwe ĩrarĩ kuo mũthenya wa ira gũgakĩriga kũrathiĩ atĩa na nĩ wega ngwĩre twĩna ciringi milioni kana 500,000 na ciringi 100,000. Oya thimũ yaku rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũmuramura magathĩti *272 *1# thainya yatigaria ndagĩka 5 hihi wahota gũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 500,000. Mũhĩanja. Right, tũthiĩ karatathi-inĩ. Karatathi ga kanana niho mwarimu atumenyithia. Karatathi ga gatano nĩ cia riboti irekirwo ĩgiĩ ũtuĩria kũrĩa kwa kambuni ĩtagwo Geothermal Development Company kana GDC nĩ agũciarithia hinya wa thitima kũrerĩkana kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014. Nĩ harĩ mwene kandarathi ũmwe kuma nja ya bũrũri wakoretwo arĩhwo ciringi milioni 138. Mbeca ici cia gwĩkĩra software kana CCTV kũmũrĩka kũrĩa wĩra wa kambuni ĩno ũrathiĩ na mbere kũrutwo no kũrerĩkana ona thutha mwene kandarathi ũcio gũkorwo ahetwo wĩra ũcio ndarĩ wĩra akorirwo akĩruta kũringana na riboti ya mũthũrimu wa mathabu ma mũingĩ kana auditor general wĩtagwo Nancy Gathũngũ. Kũrerĩkana mbeca ici ciahota gũkorwo inyuĩte kagera. Ũtuĩria ũyũ ũrekirwo gũkinyagia mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire wa 2024. Na karatathi-inĩ ga gatandatũ mũthuri ũgwĩtwo Jeff Kuria nĩ gũkora ciĩgiĩ aregani kĩama-inĩ kĩa ODM mũtongoria kana mwandĩki mũnene Edwin Sifuna, seneta wa gũkũ Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino
wa kuria Embakasi ya irathiro na mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Caleb Amisi wa kuria Saboti ne maraikirie moko gĩikaro kĩrĩa Mũgathe Ruto mheshimiwa Odinga maragomithanĩtie kuria Kareni ikireha mwabunge ya kĩama kĩa ODM na UDA magĩcirĩra ũrĩa megũthimida wĩiguithanio. Mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ okoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũruta mahĩtia thirikari ya Ruto na nĩ erĩga kwanĩrĩra atĩ ngirimiti ya UDA na ODM nĩ ĩrĩkĩtie gũkua ona gũtuĩka mĩario ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ athiriti hakuhĩ a mheshimiwa Raila Odinga. Mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ erĩga kwaria mĩario akĩorota Ruto nĩ ũndũ wa kuga mbunge nĩ maroigimania na akiuga arĩa matongoragia kamĩtĩ iria aroiga nĩ iheagwo mbeca cia heheto amwe maumĩte kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM. Aroririe kĩũria kiuga ona hĩndĩ ĩrĩa marutaga Rigathĩ wa Gachagua we nĩ atuĩte itua rĩake nĩ kũũria ũririe atĩrĩrĩ ũrenda gũkiuga he mbeca ndaheirwo nĩguo tũrute mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Aya atatũ mũndũ gwĩtwo Sifuna, Babu Owino na Amisi nĩ merĩga gũcemania mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kiumia gĩthiru marĩ hamwe na mheshimiwa wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na ũngĩ wĩtagwo Anthony Kĩbagedi wa kũrĩa Kitutu Chache magĩcirĩra ũrĩa megũka na ngwatanĩro yao ya kĩũteti. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ makĩyumĩragia na mbere ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya karatathi-inĩ kau ga gatandatũ. Tũthiĩ karatathi-inĩ kana tũthiĩ tũrore ici cia kũrĩa gwa SHA na ndiũĩ kana nĩ ũmenyete atĩ wobici cia SHA nĩ ihingĩte branches ciao cia sub-county oro ũndũ ũmwe na regional branches gatagatĩ gacio nĩ mũgwanja gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrerĩkana atĩ wobici ici ciakorirwo ikĩoywo kuma kũrĩ NHIF na ũhoro ũraheana atĩ kũndũ kũingĩ kũronekana atĩ gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũkĩrutwo kuo na ndona andũ makiuga atĩ nĩ kũrĩ andũ merĩgĩte gũkorwo makĩrwo nĩ megũthamio kuma kwa SHA mathiĩ makarutaga wĩra mawobici-inĩ ma mũingĩ. Ta igue atĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthiĩ wobici-inĩ na matirĩ wĩra makoragwo makĩruta, aingĩ ao maikaraga mũciĩ na nĩ kũrĩ angĩ marauga atĩ kũrĩ county ikoragwo cirĩ county cikoragwo kũrĩa county headquarters imwe nĩ icingĩtwo igĩtũma andũ aingĩ maumage thabarĩ ndaya mathiĩ gũtirĩ wĩra marutaga. Kwa mũhiano mũndũ ũrutaga wĩra Naivasha rĩ ndangĩthiĩ Naivasha no athiagire Naikuru o mũthenya na gũtirĩ wĩra arathiĩ kũruta. Rĩu angĩ ao rĩ makona ti wega magaikara mĩciĩ. Atĩ angĩ marauga atĩrĩrĩ marendwo moe moko na igũrũ kana matige wĩra kana metĩkĩre gũthiĩ kũrutaga wĩra kũrĩa wobici-inĩ cia mũingĩ. Nĩ ũhoro heanĩtwo hau karatathi-inĩ gake na mũtumia ũyũ wĩtagwo Mercy Mwangangi rĩ mũrata wakwa twanacemania nake maruga-inĩ maingĩ nĩwe waheirwo gũtuĩka CEO wa SHA. Nĩ ngũmũcaria oke atũcokerie na njĩra nene ciũria ici. Tũthiĩ page 14 katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora Mũgathe William haha na thuti ciake cia kaunda. Gaka nĩ gathuti ka rangi wa nĩ orange. Ĩno nĩ orange. Nĩ orange ĩno ĩkuhĩrĩirie kũhana ya ODM. Arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo Raila nĩ atuĩkĩte president rĩ onake no ũguo angĩreka ndĩreka. Haya nake Raila rĩ rĩu ona nĩaikirie William mũhuko na William ekĩrĩtwo handũ hena kamũhuko kandĩkĩtwo Azimio. Rĩu ningĩ akaria gacoka kauga atĩrĩrĩ we are not in this kitendawili government. Tutire thirikari-inĩ ĩno ya kĩhĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation mũthikĩrĩria nĩ gatagatĩ kana nĩ mũcemanio gatagatĩ ka andũ a UDA na andũ a Raila Odinga gũcemania mũthenya wa ira ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na ngarari irakararagio former prime minister Raila Odinga. Harĩ na mbica ya andũ atatũ haha, Raila Odinga, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto oro ũndũ ũmwe na Professor Kithure Kindiki. Na ũngĩrora rĩ Professor Kithure Kindiki kũringana na mbica ĩrĩa ĩ haha rĩ nĩ arathiĩ akĩiguaga heho kidogo kana ndĩ na problem. Nĩ arathiĩ akĩiguaga nĩ menda rĩrĩ mũgeka mũtune mũno. Andũ mendete mũgeka mũtune biũ. Raila no wĩna thuti ya 3 piece ciha karatathi-inĩ ga kana na ga gatano nĩ twamenyithio nĩ mwarimũ Mucwe. Karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ndagucĩrĩrio maitho nĩ athaki a timu ya bũrũri Harambee Stars Austin Odhiambo, Sylvester Owino, Brian Omondi, Ryan Ogam na Mansur Suleiman. Marerwo aya nĩ amwe arĩa mateithĩrĩirie timu ya bũrũri magĩthaka rĩu na timu ya magathaka thĩinĩ wa quarter final mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Hwaĩ kũrarĩ na ngucanio ĩngĩ nene nĩ tũrĩrwo nĩ referee. Uganda nĩ ĩrainũkirie timu ya kũrĩa South Africa. Karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũrĩa magana ma arwaru arĩa moimĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makwamĩte mabũrũri-inĩ ma nanja
tondu thirikari kuhetukira kuri ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa tongoragio nĩ Mheshimiwa Edeni Duale nĩ ĩrarũgamirie ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma arwaru arĩa methete morigitani nja ya bũrũri. Hau kabere rũhonge rũrũ rwa ũrigitani rwa SHA nĩ hararĩ na ciringi nuthu mirioni irarĩhwo atĩ mũrwaru Mũkenya ngiuma gũkũ athiĩ agathondekwo nja ya bũrũri no akorwo akĩrĩhĩrwo ũtungata wake. Tarĩu haha he mũirĩtu ũretwo Annie wa Nyambura wa mĩaka 42 athiĩte kũrigitĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, akoretwo akĩgiĩka nĩ mũrimũ kwa ihinda rĩa mĩaka 18 na arabatara ciringi mirioni 4 nĩguo akorwo agĩgĩthĩnjwo, no kũrerĩkana SHA nĩ ĩregete gũkorwo ĩkĩrĩha ũtungata wake athiĩ akarigitĩrwo bũrũri-inĩ ũcio wa kũrĩa India. Ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, karatathi ga gatatũ nĩ cia mwanake ũmwe ũroiga ithe nĩ Mũchina no aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ, andũ mamwĩtaga mzungu kana mchina, na aroiga we ageretie gwetha ithe na mamu amwĩrire ndakamwĩra. Karatathi ga gatandatũ nĩ mathĩna marĩa mekũgũmĩra Rigathi Acoka, Rigathi wa Gachagua, ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo gwake, ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũmenereria, nĩ kũrĩ mbara cia DCP na kũrĩa ithurano nini, ũhoro wĩgiĩ Uhuru gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti. Maũndũ macio nĩ maingĩ mũno, ena maũndũ 10 megũkorwo makĩmũkora. Karĩa kagucĩrĩria rĩ nĩ gakanana opposition lal atĩ arĩa atigire meke campaign kuma thĩ Amerika makĩria ma mweri ũmwe rĩ campaign ciao nĩ ihana ta ĩyo ndaigua mwarimũ akiugera akamwona mahehu. Haya, ketukinyie hau ici nĩ cia ici nĩ ciĩgiĩ ũrĩa kũrarĩ na mũcemanio wa PG na andũ aingĩ marahingĩrĩrio nja maracũthĩrĩria kũrĩa William akuĩtwo na wheelbarrow. By the way, Sifuna ararĩ nja na Musalia kĩama gĩake nĩ kĩameririo nĩ kĩama kĩa ANC nĩ kĩameririo nĩ UDA, so ndararĩ na handũ ha gũkĩra. Ona weta nĩ ararĩ kuo? Aca ndararĩ kuo. Na kĩrĩ kĩama gĩake kĩa Ford Kenya. Rĩu rĩ icoreke ikinya hau nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi mũthenya wa mũthĩ. Ciringi nuthu mirioni 955, ciringi 100,000 thaa 1 na ndagĩka 50. Mugambo wa mũrĩmi ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita 4. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene